Mimi niko tu. Monanio maya ma ũrĩmi mahingũrĩtwo mwaka ũyũ nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe, ũrĩa ũrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩguĩma bunda ciene na gũcoka gũthĩnjĩra ithaka-inĩ, akiuga nyama ici nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rĩrĩa ciaingĩra thoko-inĩ. That meat has not been inspected. We don't know how that donkey was. We don't know whether it had diseases. When you practice that, you are threatening the health of people. You are exposing people to potential catastrophic results. Kũringana na census ya 2009, yarĩ na 1.8 million donkeys. Ihinda-inĩ rĩrĩ namba ĩno no ĩrenderea gũpungua nĩ ũndũ wa ithĩnjĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maracoka gũcithĩnja ithaka-inĩ. Kagwe arĩtie ici o rĩrĩ ũthĩnji wa bunda bũrũri-inĩ wĩhĩrĩirie na kũnyihia namba ya bunda kuma mirioni 1.8 nginyagia mirioni 1.2, ũkĩringithania mathabu ma bunda mwaka-inĩ wa 2009 na mwaka-inĩ wa 2019. Some people who have been slaughtering donkeys are here in the forests. That is a police matter. So we are just asking the police to intervene and take all the measures necessary to ensure that people stop such practices. So we find that there is a lot of illegal activities going around the donkey. So meaning that the numbers of population in donkeys is decreasing at an alarming rate. Kumana na ũgwati ũyũ, rĩu ciama cia gũtetera ihoto cia bunda cianjĩtie kũrĩra kũgitĩra nyũmbũ ĩrĩa nĩ mũciarithanio wa bunda na mbarathi kumana na hinya wayo, ũndũ ũmwe na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ, thengia wa gũkorwo nyũmbũ ndĩrĩ hinya wa gũtheremia rũciaro rwayo. The mules are more stronger and are more resilient, and also because of their hoof structure, they also tend to work better. It is quite a rare phenomenon here in Kenya because the numbers are quite few in Kenya. Actually, this is one of them, and the reason why is that these offsprings, the mule, they are normally sterile. They can't breed further than that. Mothe kenda ikũmi, minista Kagwe nĩ athingatĩte mũingĩ kũhũthĩra monanio maya ma ũrĩmi gũthoma na gũkinyanĩria mathomo macio mĩgũnda-inĩ kwao nĩguo kwandandũra gĩkabũ kĩao kĩa irio. We are inviting people to come and see for themselves how they can improve their farming, how they can improve their businesses. This is why we hold the show. Mũthenya wa gatatũ wa monanio maya ma ũrĩmi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arĩmi magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio kũrũmbũiya bunda ciao. Oho nĩ marĩkĩtie gũtaũkĩrwo nyũmbũ nĩ mũciarithanio wa njamba ya bunda ũndũ ũmwe na mbarathi. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.